Ngira irabu-inĩ SYMO ndaingĩrire kĩrabu-inĩ 1994 Ukiandikwo wĩra wa kĩrabu ngĩandĩke wĩra wa kĩrabu SYMO nĩ nyeretie njohi ngenyuaga rĩu wanyua njohi nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kana story nĩ ndojokete kuona atĩrĩrĩ ona gatikĩ ũndũ gĩkĩ SYMO nganota kĩũndũ nĩ tagĩkoma no nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩrĩrio SYMO okay nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩrĩrio tondũ rĩrĩ atumia arĩa othe twanyuaga nao njohi matakĩnyuaga na niĩ nginya SYMO njohi thaa ici ũngĩhe no nyue tiga nĩ ũndũ thaa ici itangĩkĩnyua nĩ ndigĩte mĩeri 5 na njohi unyuaga na mũnywĩre ũrĩkũ nyuaga tu nganyua ngarĩo mũndũ wĩ muoyo kana mũndũ wakuire tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩte mũno Mamenye nĩ ndĩrakoma na my father acio makuire na tũtigane nao to matigũkĩigua twarĩria muoyo na arĩa mekũu kwanyu Mamenye nĩ ndĩrakoma na my father na ndaugire SYMO ndikera mũndũ gũtirĩ mũndũ ngera kana ndakomenya na faikadi ngoka kugira haha nĩ ndĩrakoma na my father nĩguo tondũ na atumia ihinda rĩrĩa twaciaragwo SYMO na athuri acio rĩ marĩ gĩtĩo mĩciĩ itũ yarĩ gĩtĩo ona maũndũ macio nĩ mangĩonekire SYMO mĩaka ĩrĩa ndaigua kĩgweta hau maũndũ macio nĩ mangĩonekire kwenda SYMO matingĩonekire cuarĩ mĩaka ĩyo rĩ mĩaka ĩyo maũndũ mau matingĩonekire ũndũ tũcio ona tũtionete ona ndĩiguĩte no hĩndĩ twathamĩire gũkũ kuma Nyeri ithuĩ twĩ kũrĩa Thũngũma rĩ ona niĩ ndamakire mũno SYMO tondũ niĩ ndĩ ndaigua ũndũ ta ũcio niĩ ũngĩanjĩrire ũhoro wa njohi ndakũragia kambia nyuaga yaku kana ciaku nyuaga kwĩ yaku njie rĩu hĩndĩ ĩno tarahutĩka ndingĩhutĩka hĩndĩ ĩyo ngakũria nyuaga yaku ngakũria ka nyuaga yaku tarĩ tũtigane na njohi ĩno ukari ũrĩa kwenda airĩtu ũngĩmera atĩa rĩu airĩtu aya anini rĩ no ndimere ona thaa ici nĩ tabotiga SYMO njarĩrĩrie anake angĩ harĩ anake erĩ amutumia mũrata wakwa anake ũcio mana nĩ anake anini twana tũnini mũno ona matikĩ manyuĩte njohi makanyua njohi na mwanake ũcio ararĩ mũthaka amarĩ athaka thaa ici manyuĩte njohi makanyua njohi na marĩrio nĩ manyina mao makauga magatigana o nĩ kwenda ti ũndũ wao ndiramera atĩ ndĩrauga manyone na nyamũ ici tondũ nĩ magũciona nĩ makuona nyamũ ĩno ndĩmere mandore yes we mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa muthikiriria wakwa o kũrĩa guothe ũranjĩndorera ũrĩ marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO K karibuni sana ndĩmunyitio geni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩmwĩraga mũkeigua mwĩ harĩa hagĩrĩire thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe platform-inĩ ĩno karibuni sana na itanagĩthiĩ mũno wĩtĩkĩre ngũnyitio geni o rĩngĩ na ngwenderie buroti ndĩ nacio ndĩ haha kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ina buroti njega muno na ni kambuni ihokekete muno na uheani wa title kwina mũgũnda tũrakwendagĩria Matu Baraka Gardens Phase 3 na mũgũnda ũcio nĩ ũrĩa ũkomeire rami nĩ njĩkĩire show kũu tũgekĩra show nginya rami-inĩ twĩna director Kahũra nĩgetha muone biũ mũgũnda ũyũ ũkomeire rami na gũkenarĩ nĩ andũ arĩa maraigithirie na mũgũnda ũcio tondũ mũtikerira tene na tene iyo nĩ thahabu mũregwatĩire thahabu nĩ mũigua thahabu angĩkorwo ma nĩ ũragũrire Baraka Garden Phase 3 ũregwatĩire thahabu na thahabu iyo rĩ nĩ gatigarĩte kani tũtigĩtie tũfloti tũnini mũno Baraka Garden Phase 3 tũtigĩtie broti nini director arajĩrĩ 95% ya mũgũnda ũcio nĩ thuru tũtigĩtie 90% ndigũkũhingĩrĩria mũrata wakwa angĩkorwo wĩ hau na no wende kũigithia na kambuni ya Golden Dream kũndũ ũkuona title yaku warĩkia kũrĩha broti yaku kũndũ tagatunywo mũgũnda ũkomeire rami Matu Baraka Gardens Phase 3 twĩna broti nini tigarĩte it is a gated community nĩ mũgũnda mũirige na gate hĩndĩ ĩyo ngĩtwarana na show na Mr Fred Kahũra director nĩ mũronire gate nĩ njĩkĩre kũndũ kũu director anjĩrire nginya nĩ aramwenjera borehole kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega ndakwĩra hau handũ hau tondũ niĩ director nĩ aranjĩraga akĩgũra mũgũnda ũcio kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo hau
uri andu magaka tumicii twega hau aya nao magura ramine make tukau yani handu hega kaundu gaplanetwo wega muno ndina broti nyinyi citigarite hau na ni ciringi 399 cash na angikorwo nduri na mbeca icio cash ni uheagwo mweke wa kuriha na installment no urihe na mieri 3 na no urihe na mieri 6 na angikorwo we hau ni uraigwa ni ukuhota kuriha na mieri 6 kana mieri 3 hurira director ni heanaga namba ya director we mwenyewe namba ya director ni 0727004455 wari hana mieri 3 ukwenderio 450 wari hana mieri 6 wenderio 499 ni tura launchire Baraka Gardens phase 4 Baraka Gardens phase 4 no mita igana rimwe kuma ramine na cinyitanite na Baraka Gardens phase 3 eno turamela launchire ni undu wa andu aria matarahotaga gukinya 399 no mahote kugura na 350 na ndimwire undu umwe phase 4 ina offer tondu phase 4 yagirirwo ni kuma 370 no director aranjira atirire tondu project ino twaraunchira guku gwa SYMO ri andu yareke tumahe offer tumenderie 350 tumatinirie 20 Baraka Gardens phase 4 available no na yehutitie farafara ino yehutitie farafara area farafara main it's a public road na ni farafara main aikoro ni ukwenda guthara to float to abere uguo hura namba ya director broti cici na title na Baraka Gardens phase 4 ona yo ni wirigeirwo wega ugathondekerwo wega ukenjerwo fara ku theinie ni handu hega ona ho ungigura na wake immediately no settle hura namba ya director 0727004455 0727004455 yo ni namba ya director mwararirie nake nini jwendu kerira karibuni sana tunawapenda sana rumu etekire demo introduce kwe mugeni wakwa uyu wajerera ndacero ni mutumia all the way from Kitale tuthikirie rogoro rwake na Ningwenda riu tumuone na nigetha tugeithie tucoke tuthie na mbere karibuni sana so karibu sana muthenya wa muthi ndina mutumia wa jerera all the way from Kitale na Ningwenda tugeithie tumenye maritwa make nena rugano akwenda guciana ithuĩ na rugano ruru ngwiciria ni ruguteithia muno murata wakwa uguo ndukehere hau witikire kuruthikiriria na atana kiaria njuge ati maundu maria guthi kwaria ti murugamo wakwa ti murugamo wa platform ini ino itu ni murugamo wake we mwene kiumbe so ni okite guku gwitu na ngigwitikiria karibu sana Ningwenda riu ukeithie eroreri na wambiririe na kumera maritwa maku kuria umite then tuthikiririe rugano rwaku kuma hau muriega eroreri SYMO niguo hamaritwa njitagwo Charity Muthoni wa Mwangi na gwitu ni Kieni kundu gwitagwo handu hetagwo Marina Marina kuru ni guciarirwo aca kundi ciarirwo riu ni kunu kwa mucie sawa gwiciria kuria mamiarirwo twithikiriria rugano rwaku na no ukiambiriria riu tondu twakumenya ritwa hau guguciarwo ndaciarirwo itura ria Thunguma iko Nyeri Nyeri akakwe matura maingi Nyeri na kuu nikuo ndekorire ndikana kanini githoma ngigira class 1 nginya class 8 no ni mukuru kwanyu witu ni mukuru kacoko ni aciangi na ingiwe nikenda muyuru mwikumi tuikumi riu ni mukuru wow tuthi tuna mbere kuma hau ngithoma ngika class 8 ndeka class 8 ngithi form 1 ndathire form 1 temporary no ndathomire tamu igire ni undu okoro uyu ukorwo na iritu uriko ukora wona undu werwo maitu gwa kwariria ndungeigua baba njariria ndiiguaga no gutembea baba kiona mbeca ciake ri itikurira haha toni kiweka gatandariria wega tondu ni onagire guthoma wambie guthie kurura na Nake we form 1 ndi we form 1 ni onagire guthoma wambie guthie kurura na Nake baba ngimenya ni mbeca ciakwa ndikurira haha niguo gitigana na horo wa githomo githirira hau githomo githirira hau ri ndathire riu gwikatia ndiragithoma ndathire kwambia kwandikwo meidi
ngĩandĩkwo mĩindi ndarutire mĩindi ta mĩaka 5 rĩu wandĩkwo mĩindi kũna no wagwethera wĩra kũu Nyĩrĩ kũu ndũngĩaga mũndũ wa gũgwethera wĩra ũtaragĩthoma ndethirwo nĩ mũirĩtu ũngĩ na ngĩona na ngĩruta ndarutire wĩra wega no ndiarĩ mũru mũno ndiarĩ mũru mũno ngĩruta tũrĩ o kũu mami maibadha nĩ arutaga wĩra kwa municipal Nyeri county nĩ acokire akiuma itũra rĩu rĩa Thũngũma agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda akĩgũra mũgũnda na kũndũ gwĩtagwo Rwai gũkũ Rwai acati gũkũ na kũu Kĩeni-rĩ kwĩ marĩtwa macio nĩ ũndũ wa riũa Nake ngũciandĩkwo kũrĩ marĩtwa macio na irutia na irutia Rwai rĩu gwitũ nĩ handũ hetagwo Rwai no rĩu ũngĩtua kuga nĩ harĩa ũkumĩra-rĩ mũndũ ugaga aigwo Marina nĩguo mũndũ akabuga rĩu tũgĩgĩikara rĩu ngĩthiĩ tũgĩgathimĩra no niĩ nĩ ndambire gutigwo Nyĩrĩ na niĩ ndambire gutigwo Nyĩrĩ ndiambire aya magĩthama-rĩ niĩ ndiathamire rĩu niĩ ndacokire gũthiĩ ngĩmakora ngĩkora rĩu mami acio nĩo marĩ kuo ngĩikara rĩu githĩ mũndũ ndagĩkoranaga na arata ngĩthiĩ kũu ningĩ kũmenya arata ngĩmenya arata rĩu tũgĩikaikara mũciĩ rĩu nĩguo mami airĩtu acio amarĩ arata kũmanjĩria atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ wĩkaga gũkũ tutithie taũni rĩu taũni-inĩ twaumĩrire hau Marina hau na irutia twaumĩrire tũrĩ ũrĩa andũ magucanagia andũ nĩ manyitanaga SYMO mũkanyitana mũgathiĩ mũrĩ gĩkundi nĩguo twekire tũgĩthiĩ twathiĩ rĩu no nĩguo hĩndĩ ĩyo twaumĩra SYMO rĩu tũrĩ ageni kũrĩa Marina hau twagũrĩte mũgũra hau Rwai gwitũ nĩ Rwai rĩu tũrĩ ageni rĩu niĩ ndagĩũka-rĩ my father-rĩ nĩ arigirwo kũrĩa ndathiĩ rĩu my father nĩ okaga gũkĩũrĩrĩria atĩrĩrĩ ng'ania wakwa-rĩ egũkũ nĩ mũmuonete no harĩ mũthuri ũmwe ndikwenda kũmũgweta rĩtwa mũthuri warĩ mũnani mũno no thimũ nĩ acokire agĩkua ndacokire agĩkua akĩũria my father atĩrĩ na nĩ ndirikanaga my father na ikarĩte na my father nĩ kũhĩtũka hĩtũkaga akĩnjũrĩrĩria harĩ mũirĩtu ũngĩ mũthuri ũcio akĩmũrũgĩria kanua akĩmũria atĩrĩrĩ ũraigie Charity kaĩ ũkomaga nake nĩ wona niĩ rĩu nĩ niĩ na hĩndĩ ĩyo ndakũhe rũgano rwa 1992 mũthuri ũcio akĩũria babanyu akĩũria my father ũguo na nĩ ndaiguire akĩmũria ũguo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ ndũamenya kũrĩ andũ mendaga kũigua maũru harĩ andũ mendaga kũigua maũru nĩgetha ndeto icio rĩu icoke rĩu cambace ũrĩ mũthuri ũcio rĩu augire ũguo-rĩ kũrĩa rĩu arĩa nao marĩ haha maiguire-rĩ rĩu makĩambĩrĩria ndeto icio ona mami ndiũĩ kana nĩoĩ rũgano rũu SYMO mami ndiũĩ kana nĩoĩ ndeto icio rĩu kũrĩa ndatũraga na irutia niho ndatũraga hau na irutia ndatũraga onumagwo ũrarumwo atĩa ũrĩa ngomaga na baba rĩu andũ nĩ mambia kuga nĩ ũkomaga na babanyu no ũndũ ũrĩa ũrerirwo ũndũ ũcio mũthuri ũcio oririe harĩa na rĩu my father ndĩkũnjũria njũragie tondũ tarĩ mwana waku SYMO-rĩ githĩ to mũhaka ũkĩmũrie no mũhaka ũmũrie ndeto icio ciaririo harĩa nĩ mũthuri ũcio rĩu andũ angĩ marĩ hau cigĩcambacwo tigana na ũyũ Charity akomaga na ithe gĩikara ũguo SYMO rĩu harĩa gwitũ-rĩ ndakũra gwitũ nĩ first born gwitũ nĩ kũrĩ twana mami arĩ na twana tũnini twĩna gũkũ thutha na nĩ twana tũnini mũno tondũ ona magĩciarwo niĩ ndarĩ na mĩaka 20 rĩu karĩ kahĩ kamwe na kairĩtu reke ndiĩ kũmagweta rĩtwa kairĩtu kau-rĩ rĩu makĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ matimenye rĩu menya twauma Thũngũma rĩu niĩ matinamenya kana nĩ ndagĩa na mwana kana ndinagĩa tondũ wagĩa na mwana rĩu matiũĩ kana nĩ ndĩ rĩu airĩtu na mokaga gwitũ-rĩ ndikĩrĩ na airĩtu twana tũtũ twĩrĩ-rĩ twatuĩkaga nĩ aya rĩu sister yaku na brother yaku twatuĩkaga nĩ twana twakwa ahithaga ciana ciake
ai ciana igire ni ahithaga nwanyita nake riu tondu ta riu ono mundu ngiuka gucera gwaku ri SYMO ri no kiuge ciana ati ciaku ndungiuga githinde kuge ciana ni ciaku my father riu nake akauga ciana ni ciaku ni ciake ndanyita my father akauga ni ciake ri mwanyiru hindi weku mami ekuo mami riu ri mami riu ndiakwira uria gwagithire mami riu ekuo mami na no horo mami ona ndoi ona baba ndoi ndeto ici riu aire tuaya nio marathiku ciana ni cia athia ahenanagia ndari ciana na ciana ni ciake nake baba wanyu akauga ciana ni ciake na riu baba kauga ciana ni ciake riu gwatuika muciarite na baba no nyita riu hau ni gwatuikire atiriri SYMO ciana ici ri ona je ni makuona video no ri ciana ici maciarite na ithe uhoro waumire hau na undu ucio ni uturaga ungiaga SYMO tondu ona gutiri mundu ndindariria kana ona aratakwa ndindire tumia aratakwa ona ndi ndamera ndaugire ngaumerera king'ang'a-ini ndimere u mu ukwite no utakwite ni ndi ndakomana baba nduri wakomana baba na mutiri mwaciara nake tutitwa ciara nake ciana icio mauga ni ciakwa ni cia mami SYMO ni ciana ri Ngai ni anyimire ciana na thaa ici riu ndirenda mamenye ndirenda mamenye tondu na matiwe kana ndi mwana ka ndire ni undu wa kaundu kare kagire handu haria riu ni ndenda ndaugire atiriri ngathi gwa SYMO tondu gwa SYMO ni wenyonaga kindi nyamo ciake muno thinema ciake muno njugire kuu ndimere atiriri ono ugo matindaga makiuga ati uhoro wa mwana ciana ngakiri ni ona ndiri mwana no ucio ndio undu kimakagia nie tondu SYMO Ngai atuheaga maundu maria tungihota gwitiria ungiona SYMO Ngai agikuima mwana ni aramenya we no uhote gwitiria undu ucio uhote gwitiria undu ucio ti andu ingi SYMO mahotaga gwitiria no undu ucio wi hinya muno reke ngwire na ndi utoragia ni ona ndiciranagira ni ugai uria mukuga na ndaugire SYMO ngoka kugira haha king'ang'a-ini tondu nginya SYMO haria wathie kuri mutumia ungi wanumire akinjira atiriri kuri mutumia ungi wanumire akinjira atiriri ati ndangiciara aciarite mwana umwe no ndangiciara ni undu wa gukoma na ithe nona aciarite mwana umwe no ndangiciara ni gukoma na ithe ari riu aciangire riu matimenyaga riu matimenyaga kana ni ngoma ni ndiciana kana ndiri ngiuga ngoka haha king'ang'a-ini ndimere ndiri na ni ngoragwo njiganirite uguo ni ngoragwo njiganirite uguo riu kuma hau riu na riu ndeto icio riu ndeto ici ikauma SYMO haria ndathie ndauma we umereri ndauma hau hetagwo na irutia ngithie we umeririe ndeto ici iragukorwo uguo tigana uyu akomaga na ithe no igua ndeto icio ume hau uthie Nyahururu tigana uyu akomaga na ithe Nyahururu cia kinya atia naku tondu riu gutire andu maumite guku aria mathia gutambia ndeto na aria mathia gutu tigo uguo reke ngwire ciathire igikinya ndona kuma all the way from Nyeri ciathire igikinya Gitari SYMO wono nginya kiria oko ni kindu raria oko ni nyama raria ndungiendu urie we ria nyama no cio ndari ciana ararera riu we waria nyama ri ungiaria kono ni areka mahitia riu kwe tukitwari ndugui rikitwari ya kanyama nake akirwa atiriri waria nyama na mundu mukocio no amenya ndari ciana we na wina ciana urarera nona na ndukuigua uru ndukuigua uru ugathinekanio riu wagithinikanio SYMO ri ugaikara ukamena thiriti ukaigua ndukwenda thiriti ya andu ya thiriti ya atumia ri SYMO na njikarite no amenya ni ona gwikara kirabu-ini SYMO gwakwa ni ta kwihitha gwikara kirabu-ini atia kwendia njohi kuu ni kuikinya hau
no anyita riu rugano rumire hau rwa ciana ici citu riu andu makiuga hau niho andu maugire ni ukomaga na baba wanyu riu rugano rumire hau riu ona mamiona ndoi ndeto ici no ni akuhorera tondu my father ni agikuire tene akuire 25 no riu ni andu a mucene aria makinyagia ndeto na aria maragia maundu na aria maragia na aria magaguconorithia SYMO nigetha turi uconokete kuria wathie ndeto ciaku njuru icio tondu ngwenda SYMO mundu akwirite ati ni ukumana na baba wanyu ona ni thithi ona uti mundu gikwenda kuna mundu gikwenda utire no uti mundu gikwenda utire niguo Eule uhoro ngikinya hau ni nani ri ni ndu ndeto cio ciangiaga muno SYMO ngaigua cikingia riu ngauriguo ngwirau no ingira riu nani SYMO ni ndu wa stress ri ndorio ciana ici ni citwana ciana cio ni irakioneka cionio mundu kando ndienda ndeto nyingi ngamwira ciana ri ciana ici ni ciakwa wanyita ciana ciakwa riu no igua riu ciana ici tondu twana tuturi ona magiokire hara ndakoragwo ri hara ndaikaraga ni irute tondu hau niho ndambire kwendia njohi ri ndegane ciakwa ni twako gaka ni gakwa gaka ni gakwa riu ndake gwire SYMO mwahitania na mũhũra hanini ni gicambikira jambitio na irutia ri ona ndigwa ati ngikinya na irutia nethia na irutia na nethiaga tu no ni hinya tondu ni gwathukirio ritwa SYMO ndathukirio ritwa ku riu na irutia yo giragwo uguo riuka watu akurumo SYMO kurumo kiragwo aciarite na ithe aciarire na ithe niguo na ni ngauga na ngoro atiriri tiga ni undu mandu acio makwite ingi SYMO ndingirenda makorwo mari aingi mathikiririe rugano ruru ndimere niona mwanyonaga hau matindamukiruma na ciana ni ndire ciana ndiramwira ni ndiramwira muigue rugano na ni ndiraheana rugano na ni nyendire kuheana rugano ruru tondu SYMO ndarigirwo atiriri ndiga ona ni thaici ni ndigagwo ndu ndingeikara thi nake he rugano rwakwa ona gutire ndungikimaikaria thi othe ndingimaikaria thi no ndimaikaria thi ndimaherugano ndingimaikaria ndimaherugano niguo uri ndugikara gakirumo SYMO ndugu naguo riu SYMO ni undu wa kurumo wa irumicio ri na riu gukiaga mwana ku SYMO ri kosa kwari mutumia ungi watu andikite kirabu giake wari munanu muno mundu mukota ina mwana ndeyonagira kinya gucambio ku agagucambia riu ni nani ngana ta ndirehitha ni urona no urehitha undu uria wi wa ma SYMO urehitha na nduri ikara ni urehitha urikara wihithite niguo riu gakiuga ni ukire tari angi na nduri riu ni kuingira kirabu-ini giakwa ri kuingira kirabu ri nigetha ndiga tondu arume matindaga makigana ciana irabu-ini arume matindaga waga guthii kanitha-ini uthie irabu-ini arume matagitinda ni riu akiri kura ndirorira atumia ni uitagire thiriti nginya na atumia tondu atumia riu ni magucambia muno atumia riu ndu wamenya ni magutinda makigana ciana ciao no we ndurenda ugucamura ndegwa uria maugaga tondu matiui reke ndimere uria maugaga ugucamura mwana ati thata tondu thata no miendire ruoya rwa mwana ugu matakahika ngegerigite kuhurwo haria njikaraga ni mwarimu we kahurwo ri gakiringwo handu gagithukio ati gakithukio kuguru gakiringwo gagithukio kuguru atumia acio makiuga atiriri kai mwarimu ucio ari thata ukuringa mwana ugu na riu marauga uguo ndigetha makuiguithie uru no riu we miario teyo yario ukaigua uru ngaigua uru miario teyo yario SYMO ri ngaigua uru ndondo ndwagiriire na hafu mundu uria utaina mwana SYMO onekaga ndiuri onekaga SYMO onekaga nginya andu na ni maremagwo gugwita ohiki gugwita cai wa ciana ciao matihotaga riu ni ngiyeheria hario ni ndeheririe ukiyeheria haria andu ngatha atumia ndithiaga kuri atumia ntiga ni thaici njokete
Ugithie kuri ngigira kirabu-ini nduingira kirabu-ini weka atia kwendia njohi ndingira kirabu kwendia njohi tondu kuu nikuo ndironera thayu tondu riu no amenye mundu ratindanira na arume matindanagira na maundu kana ona SYMO tindagua tukigana ciana kana utindio kiuga Wanjiru wakwekire angaki nema matindanagira no atumia ri mautinda hau no mautinda makikigana uria kura riu nawe kwa ni utongoriria ngaki no tongoririe ni Wanjiru wakwa ndamu ngaki Wanjiru wakwa kikagira ngotu kwageka atia riu we waigua uguo riu kehera tondu nducio no nginya gaikumithia no ndunyumithagia muno ni SYMO na ndiura nyumbitwo ni Ngai riu nducio ndunyumithagia ati muno tondu ni ndamenyire ati SYMO ungikorwo tari na mwana ono hituke uguo wewe korwo rwa mbere kunaniririo kinya utamaka ono uyu ona twe nawe ona ndurenda kumenya no uyu munake ni akwira ndari mwana damu ya mwana ndari ciana no uyu ndauma na wira wa gutinda akimenya no ukihituka uguo no kinya umenyi mundu cia menyi umuramona hau no ngimona hau ndari ciana ndakona ciana riu we waingira irabu-ini riu ni kuingira njohi irabu-ini tondu kirabu ndona kirabu tari kuo ngonera thayu handu ha kanitha ingira irabu-ini SYMO ndaingire kirabu-ini 1994 ukiandikwo wira wa kirabu ngendike wira wa kirabu SYMO ni nyerete njohi ngenyuaga riu wanyua njohi ni undu wa kiundu giki kana story ni ndojokete kuona atiriri ona gatike undu giki SYMO aganota kiu ni tagikoma no ni kuri kiundu gya gwikiririo SYMO ni kuri kiundu gya gwikiririo tondu riri atumia aria othe twanyuana njohi matakinyuaga na ni nginya SYMO njohi thaici ungihe no nyue tiga ni undu thaici itangikinyua ni ndigite mieri 5 na njohi unyuaga na munywere uriku nyua tu nganyua gario kuri ovyo ugathii ukagwa bara asa ndigwaga bara ni ndi ndagwa bara SYMO ndi ndagwa bara no ni kinywa njohi ati uri gutiriria no hinya ukanywa njohi iria uroigua nawe ni ureka uru kana ukanywa njohi ukanywa njohi wona ni ureka uru tiiri ati uranywa ni undu waku kwenda uranywa nginya kona ni ureka uru ona we ni weka uru hau ukanywa njohi na SYMO ukafeel ukona njohi hiyo ti njohi njega na tigo guona SYMO kunywa njohi na ti undu kumenywa miaka mingi kai SYMO kuma 1994 urecia ni horo ile na mamenye SYMO ni ndambi kunywa njohi 1988 kunywa njohi itari muciare ndwari muciare we kunywa njohi pio kunywa njohi na kunywa 1988 ndina miaka 18 uguo ndu moyanaga riu ndirenda tuingire rugano-ini ruu rwaku rwa njohi tondu ranjirite ndirenda gushare guku riu niho ndirenda tuingire riu rungi riu ranjirite uria urenda kwira andu uhoro wigie baba wanyu ri gwiciria ni manyita message iyo uria hau hahanaga ni manyita message iyo SYMO manyita mamenye we nduri wako mana ndirenda kuda ndigwe SYMO mundu wi muoyo kana mundu wakuire tondu andu ingi ni makuite muno mamenye ndira kumana maifadha acio makuire na tutigere na oto matigukiga twariria na aria meku kwanyu mamenye ndira kumana maifadha na ndaugire SYMO ndikera mundu guti mundu ngera kanda kumenya na faikadi goka kugira haha ni ndira kumana maifadha niguo tondu natumia ihinda ria twaciaragwo SYMO na athuri acio ri mari gitio micii itu yari gitio ona maundu macio ni mangionekire SYMO miaka iria ndaigua kigweta hau maundu macio ni mangionekire kwedi SYMO atingionekire cuari miaka iyo maundu mo matingionekire undu tucio ona tutionete ona ndiiguite no hindi twathameire guku kuma nyere ithuĩ twi kuria thunguma ri ona ni ndamakire muno SYMO tondu ni ndi ndaigua undu ta ucio no tuka haha na tuka guku kieni riu tuka haha na irutiari hau ni ndaiguĩrĩire ndeto icio ati andu agandu ni makomaga na maithe mao no ndaiguĩrĩire niguo ni ndaiguĩte rugano ta ruu ringi
haya riu ri waingira njohi ni guguthia atia ngira riu ndembe riu no ambia kwandikwo ambiriria kwandikwo twambie hau ndambie kwandikwo riu kirabu riu kwendia kirabu riu kunu kuoronera thayo kunu kuoronera thayo tondu na aya manywa njohi ri matire mena thina aya no kumenderia njohi mwenderia mundu njohi akainuka gwake niguo akainuka gwake no andu na twendagirie njohi SYMO thihi miake andu twendagirie njohi na miake yo hindi yo na ni ngugo guo ndenda kumenwo mundu na andu nginya andu hindi yo mari na mbeca titatha ici uri andu ure mundu uramuranyita andu haha na akahura mukamera magure buroti ta buroti kucio magasiringi 40 ta hau na irutia na thuri cio na mari na mbeca na mari atongu muno na matingikwira ora hindi turamenderia njohi matingikwira atiriri mbeca ici murathukuma gukuri ndureke ndimunyite ndimugurire buroti eto na ithu tukiria ciana matingimwira ko SYMO ni nyumureka mureka wega ni kuguna andu muramaguna tari una ndukota niguo nyonaga ngugatiri muthuri tocio wa twarutagira wira niguo muthuri wari mutonguri ndangia kwiririo kaha ngugurire nyita buroti thukumai ngugurire buroti eno gutinagie no ni tondu wa mauiru na makoro matingikiri uguo niguo twendeire andu njohi SYMO twendeire andu njohi magatonga maithu tutire kindu magatonga andu titonga ukora andu ni atongu na we uraikara hau ta mwana nduri kinya kindu geikaro na riu ni kunywa riu njohi riu ni kunywa ngendagia riu na ithuĩ na gwitũ riu tutiagĩikarĩte wega korwo nĩ mai matharu tondũ ndĩrakĩmũteithia ona mbeca ici cia njohi mbeca ici twathũkũma gũkũ njohi-inĩ na mbeca ici ũrĩa cia SYMO ona ndeithagia mũndũ titeithagia mũndũ mbeca ici cia njohi we ũgũikara hau nĩguo ndoraga SYMO tũgũikara hau ndegeire kĩrabu kĩu ngaregera ĩtĩkĩnjuge na andũ a njohi matigakĩhũre ndinoka kũhũra njohi njũĩ nĩ mũkũnjikĩria mahiga ũikarĩte hau wendagie njohi ya mũndũ ũcio ũmwendagĩrie mbeca iria nyingĩ nĩwe ũrĩmũnengera mbeca iria nyingĩ rĩngĩ mbeca iria we ũkuona rĩ ũkuona tũbeca tũnini mũno rĩngĩ na no rĩngĩ iria wagũrĩrwo nĩ mũndũ cuba igĩrĩ no we hinya waku nĩ ũthirĩire harĩ nĩ ũthirĩire kũ nĩ ũthirĩire njohi-inĩ icio tondũ no ũrakĩnyua tondũ rĩmwe nayo njohi nĩ yohaga mũndũ reke ngwĩre ariko Pastor Sam angenagia SYMO ngenagia ndimũthikagĩrĩria mũno mũthuri ũcio nĩ ũhoro wa njohi tondũ njohi ona ĩgakwo ndĩrakuonithia kĩndũ niĩ ndĩnyonithagia SYMO ndaikara thĩ kũnyua ona ngatharũka nganyua biũ no ndigũkĩnyua atĩ ndũkũnyona atĩ ngwĩte gũkũ nĩ gũkora ũkĩnyuĩte mĩaka ĩyo yothe nĩ rĩu ndawe nĩ ĩkĩingĩrĩte mwĩrĩ thakame yaku tokorũ we ũgĩkarĩo no ũkĩnyuire ndiramu ukanywa riu njohi riu ona SYMO riu na thina wakwa nĩ rĩrĩ njohi ĩno kĩrĩ nĩ yaki niki nĩ yake atia nĩ kunywa ndanyuire ũũ njohi mĩaka ĩyo ndona kĩrĩ no ũkĩnyua mĩaka 10 ũkiuga atĩ nĩ no ngĩndũ kũnyua ni nyona hau harĩ ũndũ na rĩu rĩ rĩu kinya thaa ici ũrutaga wĩra wa kĩrabu aca thaa ici ndĩraruta kĩrabu thaa ici ndarutaga wĩra wa kĩrabu SYMO ndikwenda kũhenania tondũ andũ no makona rũgano rũrũ mũhiki ũrĩa twendagia nake njohi ngĩmũhũra ũru mũno wamũria kĩ tũnyuĩte njohi wamũria kĩ rĩu niĩ ndĩmũrĩu niĩ ona ndiũĩ kana ndamũhũrire nĩguo rũrĩanaguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndamũhũra rĩ ngĩona nyambe ndigane na wĩra ũcio ũgĩthiĩ kũ ngĩikara kũu njikaraga kũu gĩtarĩ kĩu rĩu ona ũtanakinya gĩtarĩ ona tũtikinyĩte gĩtarĩ gũkũ kũngĩ waumire atĩa kana gwathire nĩ ũndũ wa njũria kana nyendagio njohi rĩu rĩ no igua nĩ ndandĩkwo kũu rĩu nairutia ngĩruta na hau nairutia ngĩruta rita mbere ngĩamba ngĩruta hau ha mũthuri ũcio nĩ mwega mũno nĩ ndaikarĩte kuo arĩ wanairutia akĩbuta ndabutwo rĩ ngĩthiĩ handũ hetagwo wĩyũmĩrĩrie
Nuko ni ha ni na irutia githi handu hata wiyumiririe andu aya wiyumiririe ri andu aya na irutia ri githi to maguyuka wiyumiririe ni handu hakui ni atware aciringi 30 hindi iyo githi to maguyuka o de to iria cia na irutia ri githi tiguko o wiyumiririe ngedia njohi guku oja kwa ni ukoma kana baba no ciguka ningi ngiwaikara wiyumiririe ngiruta wira kwa muthuri ungi wari kanjura nake ni rigite kuhuruka ngiruta ku naku no ndiranyua muti kindu ndina kio SYMO ti kindu ndiregurira ni muka muthiururuko ka njohi tu ti kindu ndiregurira ngiuma hau ningi ndaima wiyumiririe ngithie ndaragwa o kirafu kotai na wira ungi na yorona ni kuri wira ungi orona no renda kurenda o njohini ri urenda njohini wenda njohini okay ngithi handu hetagwo ndaragwa ngiuma ndaragwa ningi ngiuma ocineni ucio nginya Mwea o njohini okay ngithie Mwea SYMO ngendia njohi na kuu ngiikara na ndirathukuma mbeca ti ndirathukuma mbeca na mbeca na ndio kule cithiaga SYMO niki ureka na mbeca hindi iyo ona ni njui no kunyua mna ndiranyua tondu na gukinyua riu nawe mukunyua na andu aya ni uri iguriru riu wena kuno hinya ukigurira njohi no kuringana na hindi iyo wakati iyo SYMO ri gwitu gutia kiri kwega okay riu no rakimateithiriria hanini ni ora mateithiriria fiu ndu kamateithiriria fiu ndu athuri nao matikorwo mari andu ega athuri makuga ati ni makunyitirira mucia athuri ni moraga rimwe ni maifatha rimwe ni oraga ni gatutega tiga ciana hau watigeti ciana hau harafu mami agucika atia ithe to ginya ndimanyitirire riu hindi wina miaka ta igana riu ndina kindu 30 na ndureciria kuhika kwa kuhika kuu ni ndagwire ndirahika SYMO ugire ndurahika kuu ni kwa kuhika ni ndeherire ndire maundu hindi iyo wina miaka 30 ri urarega kuhika riu ndureciria maundu ma kuhika ona ndeciria SYMO ni ona kuhika niki ndioi nginya umuthi uyu ni kwenda kana ni kwenda utangienda kuhika kana niki gutakire mundu uri wanjuria hikie uti mundu uri wanjuria kuma riria wemenyire ndemenyire ndinduri ni mundu karahikie kaya twai ni guthiaga uguo SYMO mundu ni agama gutire mundu rumi uri wa kuriania no nyende tuike mutumia wako asa ndi ndaigua mundu kunjira kana kurigano ndariganirwo ndi ndaigua mundu uranjira tena kusikia na ndathi wona ndoka kuruta wira SYMO ko ni ndoka kirafu gya kuruta wira ndutaga ti mwaka omwe ngathie ni miaka 5 miaka 3 ona 10 ndutaga wira fiu ukaruta wira ura kwagirire ona mundu cidai kufuta ndurauma na kindu SYMO na utikindu rauma na kio njohi icio urendia okay njohi una utikindu rauma na kio haya no kamwea ndikara Mwea ndaikarire kindu miaka 2 ngiwacoka o wiyumiririe no igona ni kamuthiururuko ngicoka wiyumiririe ndacoka wiyumiririe ri tu ri ngicoka ninge na irutia okay okore kwa muthuri uria ari muthuri mwega ari muthuri mwega muno tena ko ndagwikithia mathabu andu atene ndoko ni kuria rigikithagia mathabu no ithuĩ no mera gitwikithagia ithuĩ ndatwikithagia mathabu okay na ndionire mundu arekithia mathabu mundu no weikagira mathabu make moturo ngicoka okuo ndacoka ningi na irutia ngiikara kwa muthuri ucio ngiikara ningi miaka 2 ndikara miaka 2 ri ni ndahingurire kirafu giakwa no wagitonga no igwa ni ndahingurire kirafu ngihingura riu kirafu giakwa na nigiakaga wega muno SYMO
O kuu Nairutia. Iyo kuu Nairutia. No kiaka wega biũ. Atumia rĩ nĩ makoragwo na gathĩna utangĩmenya. Niĩ ndĩrũngamenya nĩkĩ. O hau gacagaca-inĩ rĩ hagĩũka kĩmũndũ. Kĩmũndũ tũkĩendana. No kĩmũndũ sikwendana kĩrenda kũrĩa mbeca ici. Oh. Okay. Nĩguo. Arenda arĩa mbeca ici. Tũgĩikara akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arĩ mwarimũ. Na ndakwĩrire nĩ agũkũhikia. Tũtigĩikara nake rĩu. Ena mũtumia na ciana ciake. Ũguo no gũkũhũthĩra. Nĩtagũkũhũthĩra. Nĩgetha arĩa mbeca. Okay. Haya. Tũikarĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ reke tũgũre buroti. Hai muthuri ũngĩ warĩ mwega mũno. Muthuri ũcio agĩtũrehera buroti yake. Na buroti ĩyo atwendagĩria 100 Itoĩ kana nĩ ũkĩgu kana nĩ ũgĩrĩ. Agĩũka ningĩ mwanake ũngĩ. Mwanake ũcio agĩũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ciana ciakwa nĩ nyingate cukuru na niĩ ndirĩ na mbeca na nĩ ndĩrendia buroti ĩnĩa. Ndĩrendia nuthu tũgayane. Na tondũ nĩakĩte kanyũmba karĩ hau karĩ kamahiga oete ũguo rĩ. Ũyũ akĩona ũmenye nĩ ũkĩgu SYMO rĩ. Ũyũ akĩona ĩno njake nĩyo njega. Handũ ha ĩrĩa 50 by 100 nĩendagĩrio 100. No ĩno tondũ nĩ njake rĩ endagĩrio 150. Na ũkĩgu wake na ũrimũ wake rĩ agĩthiĩ akĩgũra ĩyo. Na nĩ na mbia cianyu. Nĩ mbia ciaku. Na nĩ mbia citũ. Nĩ mbia citũ. No nĩrautĩte 80. Okay. Nake akĩongerera icio ingĩ. Rĩu mũragũra nyũmba mũikarage hamwe kana mwĩkagĩra. Nĩ agũragĩra. Nĩ agũragĩra. Nĩ akĩgũrĩra. We na gwake. Rĩu nĩ nakĩgũrĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩwo ndarĩ na marũni mathirĩ nĩgetha hote kũrĩka kaũndũ ta kau thĩtwa nginya ĩkorwo na thirĩ. Nake ũyũ nake rĩ mũyũ mũthuri mwendia rĩ nake nĩ aremereirwo nake nĩ mathirĩ. Rĩu arenda kwendia. Na tũgĩkĩmona mbeca na tũgĩthiĩ kwa wakiri tũgĩkĩandĩkanĩra. Nĩguo. Tukiuga nĩ buroti rĩ nĩ yakwa. O harĩa gacagaca-inĩ icio rĩ kĩrabu kĩrĩa kiuma gĩakwa rĩ ĩndũ business life ngĩtunywo nyũmba. No na ndatunywo nyũmba rĩu ndaga mbeca cia kũrĩha. Rũni rũrĩa nyuma naruo. Na nĩ haha nyũmba icio rĩ ndoya mbia ciakwa ndaka kĩoro ndahũra plaster na ndakoroga. Ndamĩhũra plaster yothe SYMO na mbica icio ndĩnacio na no ngũkuonia. Ndamĩthondekete na yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa. Rĩu ningĩ ndoka gũkũ rĩ ũrĩa kĩrĩa rĩu twĩkũrĩa rĩu Nairutia rĩ rĩu mũthuri githĩ ndangĩũka ndakĩo tũtiakĩgũranĩra twagũra buroti niĩ rĩu rĩtwa-inĩ rĩao yarĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa. Rĩarĩ rĩtwa rĩake na rĩakwa twagũrĩte anga hamwe ciandĩkĩtwo hamwe. Agĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩandĩkanĩra kwa wakiri. Ona nyona atari o ũthweri SYMO agĩthiĩ akĩandĩka kwa wakiri atĩ buroti nĩanengera. Ndĩrĩa gĩtuĩka atĩ nĩ yakwa. Niĩ rĩ ngĩgĩaka mbeca cia kũrĩha kũrĩa ndarĩ na marũni. Hau nĩho nguoya magũrũ ndaremwo nĩ kũrĩha. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ gĩtarĩ. Rĩu wathiĩ gĩtarĩ gwĩka atĩa mũndũ? Ndiathiĩ kũu mũcang'ang'ĩko. Ũgatahwo kana? Ndona ndigana ndigatahwo. No gathĩna SYMO hena gathĩna. Hena gathĩna gatarĩ karamenyeka nĩ karĩkũ. Ngĩthiĩ gĩtarĩ. Ngĩtigĩra my sister atĩrĩrĩ ndarĩ na nduka hau. Ngĩra my sister ndaigĩte nduka. Ũkaikara nduka-inĩ ĩno na niĩ thiĩ ngacarie mbeca nĩgetha tũhote kũrĩha rũni rũrĩkũ rũrũ. Malindi twatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment. Mugori wa quota aneka 200 worenda kugura cash na 200 ma 50
50 installment. Kuona buroti ici urabuka na 50,000 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege. Kwaranirie na ithuĩ tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici nĩ Roiro Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. My sister agaikaririo miaka 2. Tukiambia guthigithwo ni mutumia uria. Mutumia ucio na muthuri wake ri makinyitana. Uyu wa mwendeirie. Atwendeirie. Makinyitana taito githie kiandikwo mutumia. Atia. Tondu mutianetwo taito. Utai na taito. Ndari na taito no kwandikanira. Itugundikanira guku kwa andu mandikanagira ati mundu andu ni uramamenya. Ngai. Ehe. No igua SYMO. Taito githie kiandikwo mutumia. Taito githie kiandikwo mutumia. Kogo mwana kyo agituika ndari na mugo. We. Ehe. Mwana kyo agituika ndari na mugunda. Mbeca ni ciorira. Mbeca ni ciorira uguo. Tondu bugure ona indo ciakwa ciacokire kuoyo. Nona mbeca ciakwa ni ciorira SYMO. Kinya kuria gukorogete, kinya kuria gwikite ate maundu maria gwikite kuu guothe mbeca ciorire uguo. Na riu wathina kuria muthuri uyu wena no muraria. Ni tuthi taturaria nake akihenagia ona akiri mundu muru. Akuheniete. Ngano anjira atiriri twicira-ini ati ni gucira maracira. Ati no cira nyinga gitumaga mbeca SYMO. Cira tutigagitunywo. Ndagika ya mwisho no menya nderirwo anjirire SYMO. Reke tu ngiona ni undu waricoretwo hau. Reke tu munengere buroti ino oi ni agatucokeria mbeca riria kenda. Ngwiciria buroti yo ni muthuri ucio woire. Nditio woire. Asa ndoire ni mbeca neirwo. Akineo mbeca? Na neirwo mbeca. Okay. Riu ukiurira uguo. Ndemire uguo SYMO. Ndugu yanyu nake. Tondu riu ni ndigithamire kuria ri na ndagithina kuri kwina ndugu ingiri hihi tena. Mutire ndugu ingi. Ni athirira hau. Riu niho athira gitari. Riu ni ndathire gitari hau ni ndathire gitari ni ndathie gitari. Ndathie gitari ririo maikaga maundu macio ma buroti. Riu gitari wathi gwika atia? Ndathie kwendia njohi SYMO. Mutire ndugwika kuru ndugwika wina hakiri. Ndirakunogia. Ndiranogi ni nogetie. Ndathie kwendia njohi. Tugithie tugikora muthuri ungi agito twina ndauma ku ndakorire airetu angi airetu twaturana uyumiririe nao makioya maguru magithie naku utoro ni uthinagia andu magithie naku gitari na ni na mucenana kwa ndina iruti ari ngihurira omwe thimu ngimuria ng'ani aye na kuu ni kwega ni kwega oka ina ndi ndiuragia kwa maitu karairwo no ni kuoya mirigo gitari yo gitari ndathire gitari 2010 SYMO. Okay. Na no kuodi agikijethera wira wa kirafu kuruta kirafu kuruta irafu kuruta kirafu no riu kirafu kire ndikarite muno ni giki ndiraumire juice kiu ndikio ndikarite muno riu gakiuria tiriri SYMO. Riu hau niho wanjira wahurire mundu. Andu ndahurire mundu. Gwathire wanjira no kurio mwari. Ni kurio twarirwo. Ndimenya niki nie ni hiukagirwo muno SYMO. Wario. Ngimuhiukia coffee ngimuhura uru muno. Riu nake mnduciririo kiria kimenya ati ni ndahurana ri. Ni agucoka guikara na mundu rarua. Ni no kuma ndaumire. Riu ni njikaite mweri na ndakena muno na ndeigua ndina thayu muno. Njikaite mweri wetano wetatu wa mugwanja kana wa kenda 10. Utakuruta wira kirafu. Utakuruta wira kirafu-ini. Ngaigua ndina thayu. Niguo. Muingi. Na no nyende ona njage gucoka kirafu-ini SYMO. No nyende. Riu na njohi ndukoretwo ukinywa. Acha ona ndi ndanywa kuma mweri ucio kuma mweri wetano wa ndi ndanywa njohi. Na ngaigua mona ndina thayu SYMO ona ngioka kurugama haha ni ndaigua ndina thayu. Koria ngai na ndikorwo no SYMO korwo no nyoni undu ungi ingio no undu ungi SYMO njage ukorwo ni ndirendia kirafu tondu maundu ucio uthinitie ungitira SYMO mithiururuko iyo yothe ri
muthiururuko cio muthiururuko ugathiururuka uthiurukite miaka yo yothe tu urathiurukania na njohi handu hau ndona hena gathina SYMO niguo nginya ngaigua ngoro yakwa ni igwite uru muno ngoro yakwa SYMO ikoragwo ona SYMO ngiuka guku ni kuigua uruma ni njigua uru no tamakana ti kwenda andu mona ari ngita kwenda mundu karigwa ati ni guthiururuka niki guthiaga tondu SYMO watu kona mundu ahinyiririo mane njohi imuhinyiririe na ndarona na ndarona niguo githiaga ongi no tamenya ona nginya ria ndi nyumba ona ndia njikarite uguo ona hindi ndendagia njohi ndeugite njohi ngwendia mwaka uyu tu ndeugite njohi una ngumendia mwaka uyu kandi na mbeca kana ndiri kumendia ringi niki ureka nako ndaici kundu ndireka nako SYMO kunjikarite uguo kaira nyone ni atia ndaici njikarite uguo na riu ri no menya he maundu mamwe mekikaga ni undu wa maundu maria hihi ithuĩ tugire na tunua twitu tondu riu we angikorwo ni ugire ni ukwenda riu kurira kirabu-ini ri ona kau ni kaundu riu we watuire ni ma aikorwo no watuire atiriri ni riu gwenda gikeno giakwa no ndikioneire kirabu-ini kirika kugarike ndihithe ugaikara kunita kwihitha kuona riu tita kwihitha ona ni urimu ni kuri maundu mundu yohaga na kanua gake we uguo ugakora atiriri tondu no watu na ringi ukoraga na maundu maingi ni maundu waririe tene ndigona ndariganirwo wariganirwo tondu maima ndiririkana nditire mbere SYMO gedi go kirabu 1994 ndaria mwiritu ungi nani apasire ngimena no nyende kwendia kirabu akijuriria wira hau niho andambirie kumenyera tondu ndakorire iritu no mutu rukoro iritu ndukijuriria wira guku kwanyu SYMO ndira kwira tumia are nona atumia are turutaga wira nao aria mateingiririe njohi-ini mekite maundu manene muno maundu manene we tindi ugithiruka ku mishufa-ini ugithirukanagia hau na arume na mbeca icio urathiruka nacio SYMO urathirukania na mundu agokagetie cuba umuthimeire tu aetia ya keri umuthimeire tu aetia ya gatatu ya kana agetie ukakuhiriria ho ukamera ngwira thonda awitiria thonda agioka witia ya gatano akwira he kiro nyuaga ukagira Smirnoff Water na Coca-Cola aiga thi kunyua muthuri cio kiriki kunyua hau SYMO athiruki oguo akuriha mbeca ocoka ningi agakuria ni ndihite aca ndurite baba itu akariha ringi ekuriha nginya maita matatu na ndaramenya kai ni ekuriha nginya maita matatu na ringi biro ni muthuri cio niwe gicoka kero cio gicoka kurora gutire mbeca no nigo ndauga atiriri ona mbeca ici SYMO wonaga ndatimia matika hore sisi wonaga magithiruka tugithirukania tukendia irabu gitari giaku no mbeca icio urathirukania ni cia thuri aya we kuruta mbeca ku na ringi no kumuiya mbeca icio na mbeca no amuiya ndu gwika nacio maica kuma hana themo ma kirabu riu maica macio ma kirabu ri ni mega ni to mamuthenya ucio mamuthenya ucio ni mega ukiria nyama SYMO arume matigukwira tondu makugurira no nginya muthie ungire ugiko we ni ukwenda no mwaka muthie nao ugiko we ni ukwenda watani ni tare ngare ngikinyete ri ndo ndingikienda niki ni wale nginyete ndingienda no hindi yo SYMO niguo twekaga na iri twewonaga korora mundu cio kane na mbeca kana ikarite wega we waneka uguo waneka ni rimwe riaki rimwe riaki mbeca na kuya bia cikuruta bia cia mundu era bia muhuko kamuruta ngiri ciake 20 muriu ni muriu no gucoka ngiri 20 tugikindo kiagirwo korwo we na we no nginya uri njikia kindu kiuma guku basi ogiye kora bia egio kai oce SYMO mbeca icio nakuru ndugwika nacio nda ndungimenya ma ura kwiragwo ura makwiragwo ati cia ruwi maicokaga ruwi SYMO ni icokaga ruwi niguo ni icokaga tondu na uti ndungi munene riu ni ukwikira nguo njega
na kiratu kiega hindi yo ni ugwikira na ciana ciaku ikirie wega uko wikire nacio cirie wega ruri nguri atiriri nginya guku kirabu-ini wa njira nduri wona mundu ungikwira ni arenda gukuhikia ni njikaraga na andu SYMO mari na atumia tuge mundu njikaite nake kuria gitare miaka 15 uguo okay ena mucie wake wake riu yo prefer andu mena atumia niki tondu matigutigia athuri ari karia kwari ni mathirire aria makuithetie hihi athuri no athuri ari karia kwa aria mangiahikirie mathirire mena atimia ao wina miaka ta igana ni 53 no riu na tutigene na thaa ici ihindi iyo riu wakirikani ukairitu we na ni wakionekana ndwari mucongio na thaa ici ni wakionekana tindi uyu ngiaririkiire SYMO ni ndingiaririkiire ira ndari mwitei SYMO ni ndari mwitei ndarora ni gukurora uguo uri uhana ngakurora ngakurikia ngatigana ndabakurora ginya mundu uri ahana arafu arora ngora ka wi mwega riu no meya na wega riu no me matikeigikaga niki atagire gukuiga akiri we gukuiga matigikaga kari ki waroraga he mundu rume waroraga matigikaga riu ri SYMO ura thina thaire kuna cia kura mundu na we uri kuri ikeno-ini kuu ikeno nicio ciatuma maundu maya mothe turi kuri ikeno-ini SYMO riu we ukona ikeno iria cie guku ikeno iria cie kundu kuu cingigwitikiria kugia na mucii no cigwitikirie itigwitikiria okay na nguria atiriri I know it is a sensitive but no njitikiria tu ngurie ni hawa wa realize nduragia mwana hida realize tene muno tene uriku na ndwakihikite realize ndi mundu munini SYMO ndi mundu munini wina miaka igana na miaka 20 warealize na atia iguthi ko muhinde tu ngiri aire tu angi twathomaga twari nao ri magege ciana tene mathi mage ciana ri magege ciana hari muhinde tu dike mugeta wende twetwo wa njiro akindwara thibitari akijira charity toka akijita wikara njugire haha SYMO ugatu akijira charity toka gutoka nguto githi akindwara athi andwara ri githi ngihu akindu menyaga ni atia gwicia kuri kaundu mathire makirana na arume tondu giki getumina gathie nginya kuhurithia mbicari tondu no wakoretwo ugithiaga na arume ni thendo nginya ugo mundu wega no wakiambitie tene ndiambete tene SYMO ni tamaga bidio wina miaka 20 miaka 20 meithende ndio miaka ya tene uragikoraga muiritu ri arikia form 4 Rodo mundu rume ni kuga atia arikia university ithi aire tu matano muno mari aremi mari aremi wai wari muremi wagitikira uguo ni wakoretwo wina arume makona haha he haha ri ndwatarathi wega akijira ni tuthie ndathie ri ndathire ngihurwo mbica SYMO mwiri tucio ri iya muno nyamu cicigo hingukite uguo ri ikoinyitanite nginya na higo unaona goko batu-ini maya makakinyitana nginya na higo no ndu ni ndingimenya ona mbica ta iyo no yonirio ndagitari uria bitagwo kibe wira yo ngimenya ungihota guthathaura ndeto icio arafu wahurwo mbica ikorwo riu ri na goku thiini ni kunyitanu riu ukirwo ndagitari wakwiririe uguo ndagitari na riu hindi yo wina miaka iyo ri undu ucio no wakuguthire kana gudu nona riu thina ucio niguo ugutwarithiria mawaganu-ini maya nginya ma njohi SYMO ni nyuite njohi no ati uria mundu augaga ati akomete na arume okay riu haha wirwo ndungigia mwana ni wewe urakoma na baba wanyu ngiraga uhoro ucio wa arume gitigana guni no gikuringiriria njohi-ini kindikiria njohi-ini kindikiria biu SYMO tha ici ndiraganyika ndiraganyiki gutakire mundu wina wira waku SYMO ndungiko nginya tena mwana uti mundu wina wira waku uti mundu wina wira waku ona nginya sister ciaku ngira brothers ciaku nginya mamita mamieragwo ati ni aheo mbeca ni charity no tararera ifu meragwo undu ucio woyaga atia
Ndire ni ndogwikirira SYMO ndikiragira na ndingimamena akirigwo monaga ni ndingimamena niguo aikor monaga uguo ri SYMO tigo guo na ingimaho ono ngihoya mundu na mbeca ciakwa ciacana nio marite mbeca ciakwa ciothe ona ngihoya mundu na ciringi 500 ndangikuhe matigikuhe raikuhe magukikubara ni mararera na we ndurarera we turarera ri wibange we na riu no wende kuhika ngai agikuhe muthuri SYMO riu ndingihika thaa ici mĩaka ĩno ndĩnayo ndingihika kucwari niki ndingenda muthuri niki ndehe gĩtũmi tondu mũndũ akiugaga ũndũ ũguo riu tũkwambĩrĩria ku tũkwamba nĩ ngũhota gũikara na muthuri na mĩaka ĩyo ndũrĩte nyiki SYMO nĩ ũhote no mũhũre ndingĩkĩmũhũra no ndangĩkĩhota thaa ici niĩ atĩ kwambia kũmũragĩra nguo ngĩmũrugagĩra hau gĩkaga atĩa nĩ kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mundu ena miaka ta iyo na nĩrĩgo nĩrabatara companionship company mundu angĩta wake kwa sababu mundu rĩu thaa ici nĩguo na kangwĩre SYMO tondũ ũraona nĩkĩona atumia nginya makĩhika na miaka 50 na 60 wona atumia makĩhika na miaka 50 na 60 tondũ wona wakinya miaka 40 SYMO rĩu nĩrĩo mũndũ amenyaga rũnĩrĩ nĩ kuga atĩa mũndũ akinya miaka 40 miaka 40 rũnĩrĩ rĩu nĩ hau ũcio wonaga mũtumia nĩ ahikire rũnĩrĩ ũkaga hau nĩkĩ miaka 50 tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku no rĩrĩ rarĩ kanini hĩndĩ ĩyo ona thimũ cirĩraga owe nĩ thimũ yakwa ĩndĩrĩ hau ona kũrĩ ĩrahũrwo ndĩrahũrwo tene niĩ ndiarugaga nyũmba na ndaruga nyũmba nĩ gwĩtwo Shari maje njitaga Shari ndetagwo Shari thaa ici rĩu mũndũ ngĩkwarĩria magũtwara out mathi koragwo the mũkwenda mathi na ngari thaa icio matinguaga ngai no na rĩu no arĩa mekaga ũguo rĩu nĩ akũrũ in fact nĩ akũrũ rĩu nĩ akũrũ rĩu no wethire andũ anini na ti wega rĩu we nĩ wĩriraga nĩ kwaga nĩ ũkauga kabaingi ahikĩte tene ndĩ mũnini ndiona ndiugaga kabaingi ahikĩte SYMO kabaingi abangire maũndũ makwa timo maru rĩu gũbanga ingĩbangire maũndũ makwa SYMO gũkĩrĩa na atumia mabangĩte maũndũ mao no na thaa ici rĩ ndigwĩciria nĩ it is not that late SYMO not late mĩaka 53 rĩ tũngĩgĩtua gũtarwo na mĩaka ĩrĩa Ngai aheaga mũndũ tu mĩaka ĩrĩa twĩrĩtwo Bible-inĩ rĩ ũkĩrĩ na like 20 years mĩaka 70 yo Bible ĩyo na ũkakĩongererwo baci cia korona wa tea thoguo na nyũkwa Ngai agĩkuongerera akũhe mĩaka 90 rĩ ndũrona wĩna mĩaka mĩingĩ ikore mĩingĩ bata nĩ kona mĩaka mĩingĩ 90 ikoretwo ya thĩna nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ rĩu thaa ici ũngiuga mũtũrĩre waku nĩ to ũkinyĩte mũico ndigĩbangire no na rĩu ũgũikara ũguo njoke ngue ndingĩikara ũguo rĩ ndũgũkua ũgũikara nginya yo 90 no ũgũikara ya thĩna no ũngiuga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yothe rĩu nĩ ndakĩwĩstire what will I do ndiũraga etiguo no nĩ menya na SYMO no niĩ ndiendaga no ndiendaga gũkinya mĩaka 40 niki ndendaga ngorwo nguĩte nĩ ũndũ wa kĩ ndiũĩ ndonaga ona ndakinya mĩaka 30 nderaga Ngai ndĩna mĩaka 20 nderaga Ngai ndingĩenda gũkinya mĩaka 30 ndakinya mĩaka 30 ngeraga ndingĩenda gũkinya mĩaka 40 ndakinya mĩaka 40 ngeraga ndingĩenda gũkinya mĩaka 50 rĩu ndĩrarora 60 ndiũĩ kana nĩngũkinyia na ndũngĩenda gũkinya mĩaka 60 ndiũĩ kana nĩngũkinyia na rĩu ndũngĩkua na ihenya nĩguo ndaugaga niĩ ndona andũ arĩa kwanza mendaga ndũrũ wakora cũcũ nĩ mũkũrũ ena mĩaka 90 kĩndũ nera okĩraga rũcinĩ akera Ngai njũraga ndangĩmũraga ndũngĩkua na rĩu wendaga ũguo nĩkĩ nĩ ndiũĩ
Andi na ndenda gugutire ndenda gugo nigetha kiundu giki gitiga nguririre muno kiundu giki uko utai na mona ni ukurire mini go ndenda SYMO ndenda gugo ni ngoro ngwite tondu riu SYMO onagira Ngai ona SYMO twiranaga na Ngai ni ndimwiraga ni Ngai tondu ni ndire mundu wa kunjoya thi ndukareke ngwe thi ati njuke njoyanagirwo ni andu ni ndwarire heni reke ngome ko ni ngukoma kana ndware hanini undu ingithi uguo ngwe no ti ndi kuri mundu roka kuhiha kioro riu nako wau ri nake Ngai ndagikuya na ihenya tondu ni thi hatikire miaka iri gwite na gukuota kinyitia miaka iyo gutuikaga that is premature death akoro mwaragia na Ngai ndagitikirwo kwe prematurely ndimwira ndimwira ihinda rĩa kwa ria kinye rĩa gugakua ri ihinda rĩa kwa ni twaragia na kiugo SYMO na Ngai ihinda rĩa kwa rigigakinya ri ndukahe murimu uyu minene niguo na gutire mundu ungienda uguo ndukagia andu ndikagia andu ona ni kuri mundu ungigio SYMO ugikora na ciana kunyita ri andu ngimaidi riu ni nuguka kunyita sister ciakwa ni ithire maundu-ini macio mathekage na hau kando mekanaga uguo na nduru weci no mwana waku ndangĩkwĩrĩra ngoro SYMO nona family yaku ureyakira iyo niyo yaku family iyo urethondekera iyo niyo yaku tigana na yangi ati muri nyina omwe tigana nacio ati muri ithio mati muri nyina omwe na ithio omwe ati tigana nao family yaku niyo niguo Cia nicio ciaku igiri ngori atiriri nduru weciria hihi ko adopt kana Dasha usuri wero digi na tena digienda uguo niki tamenya ndiwe niki SYMO ni ndimenyaga uria Ngai anyumbire ni ndiwe digienda tondu SYMO ni nyonete ni yani undu cio ndimenyaga uria ndawoire tondu ndawoire atiriri agikorwo mwana ucio ndana mwiri uyu ri njukiriu ni njoyane nake nyambie kumuoyaga ri nguikara nake ri ni agũtuĩka wa kwatia yo wa gukuninira ihoru kana riu we uguo agũtuĩka wa kwatia gũkĩrĩ ciana nyingĩ gwitũ ciarĩtwo cia sister ciakwa cirĩhũrire kũu kwĩna ciana nyingĩ mũno kwĩna ciana nyingĩ cia my sister ũngĩ wa pasira gĩtiga ciana ithatũ ndirikanaga kauga ma ciana amũndũ ndamenyaga my sister akiuga atĩrĩrĩ my sister ati ciana ici cigwendwo cikare ũguo cirĩ ithatũ ngiuga atĩ nĩ marauga ũguo nĩ ũndũ wakwa ngiuga atĩ marauga ũguo nĩ ũndũ wakwa atĩ hihi atĩ ndigacioe na niĩ ndiracioya no ũndũ ũcio nĩ njuga no ngauga wakiuga nĩ njuga no ngauga SYMO mera maugire ũguo nĩkĩ my sister augire ũguo nĩkĩ ukigwa ũru ĩni tondũ augire ũguo nĩkĩ SYMO hĩndĩ ĩyo ndũngĩahotire kwaria hĩndĩ ĩyo ndingĩaririe my sister akuga nĩ ũcio rĩ twĩ hau riko-inĩ my sister ũcio njokete akiuga ciana ici rĩ ikwendwo cikare ũguo irĩ ithatũ itikarutanio na ũndũ ũcio ndarire my sister ũmwe na ndiĩ kana augire mũciĩ ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno kawe mutaiguanaga na andu anyu kana niki tuiguana mũno Nukini ndaigua kiugite no wanjira andu anyu tigana nao kiu ndarigwa atiriri kari kima andu itu niega twendanite na undu ni mukuru akiri ni maroraga riu niwe mamu wao akiri ni mamu ona ni ndi marerete niguo acio SYMO ni ndi marerete na kumahura ni ndi mahuraga nginya thaa ici no nona Ngai nĩakuhete mwĩrĩ we nĩ gatongi gutha mundu ruhi Ngai no ndukirwaga muno aca Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ SYMO uyu mundu no ahinyĩrĩrio muno we mundu agikuhinyĩrĩria mundu ndũngĩhinyĩrĩria SYMO ũhinyĩrĩria atĩa ndũngĩhinyĩrĩria ona ngĩthiĩ na njĩra ũguo nĩ SYMO nguo andũ maroraga ũyũ tiga nake tikau tiga nake rĩu rĩ we wĩ mũhonoku niĩ ndĩ mũhonoku SYMO ndũrĩ mũhonoku nĩkĩ tondũ rĩu rĩ nĩ wanjĩra ũhoro wa kĩrabu nĩ ũrendagia kĩrabu ũranyuaga
Riu nikio ndakuria kana we muhonoku. Ndi muhonoku. Nduri muhonoku. Ni thoma kanitha wa Catholic. Tondu andu a kanitha wa Catholic ti ahonoku. Kuhonoka guku kunene. Ithuĩ tionoka muno. Niki? To wĩtĩkio witũ. Ai, ndiũĩ by the way. Wĩtĩkio witũ. Ithuĩ tionoka muno. But you are still Christians. Mugikuritwo na mukaho kuhonoka nĩ theti gwĩtĩkĩra Jesu. Nĩ wĩtĩkĩtie Jesu? Ni muno. Then you we muhonoku rĩu. Gwĩciria no wĩtĩkio hihi no ndigũkĩenda kwaria mũno. Wĩtĩkio rĩu andũ a Catholic kauga SYMO rĩu we no wambia kwaria. Nĩ ndakwaria mũno ũhoro wa kĩrĩa. Ndũkaria mũno. Maithu ciaragia mũno. No rĩu wĩ sawa ũguo hana we. Ndĩ sawa. Na nĩ wĩiganĩrĩte biũ. Ndĩ sawa SYMO. Ũguo ndĩ. No rĩu rĩ kaũndũ karĩa ndona rĩ we wĩna tũmaroho tũrakuma thutha. Itoĩ kana nĩ twakuma kwanyu tondũ ndikĩũĩ background ya kwanyu. Kana nĩ twaku we mwenyewe no nĩ twaku kwĩgĩrĩra. Nĩ twakwa? Tondũ ta rĩu rĩ wa mbere we rĩ nĩ wauga nĩ ũrenda gũthiĩ nĩ wauga rĩu we worĩra kĩrabu-inĩ. Kĩrabu na njohi citingiuma no. No menye the moment wambĩrĩria gũthiĩ kĩrabu maroho marĩa makoragwo kũu irabu-inĩ nĩ magwĩta. Makũnyita. Na makũnyite. Nona? Na makũnyita nĩ ũrona ta makũ. No nĩ ũĩ SYMO ndeke ngwĩre. Niĩ ndingĩkũrĩta kwendia kĩrabu. Ndingĩkũrĩta kwendia kĩrabu. Ndinyuaga njohi. Nĩ ndinyuaga. Kunyuaga wa endia kĩrabu. Kwendia kĩrabu nĩ gũtũmaga nyue. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrenda gũtiga. Na nĩ gũteria atĩ SYMO na nĩ nguga haha andũ makĩiguaga. Njũragia Ngai. Nĩ ngokĩra mũthenya ũmwe thiĩ nduka-inĩ ngagũre kĩndũ gĩtaumanĩte na njohi. Na mbeca cia njohi. Nĩ ũranyita ndĩrenda kuga? Ndituge ndĩrenda kũgũra mũtu wa ngima. Ndigakorwo nĩ mbeca iria thire kuoya kũrĩ andũ aya. Thaa ici rĩu ũgũraga na kĩ? Ngũrwo nĩ mbeca iria thũku. Tondũ nĩ wanjĩra ndũrendia. Ngũrwo nĩ mbeca iria thũkũmire. Thaa ici wĩkaga atĩa? Thaa ici gũtirĩ ũndũ nyambĩte gwĩka SYMO. How do you survive? Ũrutaga kũ mbeca ũguo? Thaa ici rĩ SYMO rĩ nĩ ndĩmũtumia mũrata wakwa mũno. Ona ndingĩmũgwĩta haha ndangĩmakia. Mĩeri ĩyo 5 nĩwe ũnyitĩrĩire. Nginya wa gũikara kana? Wa gũikara ca. Tuikaraga nake buroti. Nĩ wanyitĩrĩire. Mũthuri wanjĩra wĩ nake wĩ na my sister rĩu ũcio he my sister ngũikara na nyukie andũ magĩra kĩndũ. Kaĩ mũthuri ataragũteithia? Mũthuri ũcio arĩ wa tene rĩu thitire gĩtiganire nawe SYMO. No nĩwe wanjĩra atĩ nĩwe mũteithia. Twatiganire nawe. Twatiganire. Rĩu rĩ kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ he magongona rĩngĩ ũngĩhandĩra we mũtũrĩre-inĩ waku kana ũngĩkora mahandirwo kwanyu. Ta rĩu ũngĩhanda kĩgongona kĩa njohi ũmenye kĩu gĩgũtũra gĩgwĩtaga. Kwanza kĩu nĩ gĩnyarirĩte SYMO. Ũngĩhanda kĩgongona ta rĩu kĩa wĩra na nĩkĩo ũkoraga nduĩka nĩ wakora nginya family-inĩ nyingĩ rĩ ũngĩkora ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga ciana ciakwa citikahĩtia raini ĩyo. Citikora no onakorwo ti ciothe hatikaga mwana ũmwe ũgeka atĩa ũkagerera raini. Akagerera raini ĩyo. Tondũ he kĩgongona kĩho wahandire kĩmetaga. Nĩkĩo wakoraga atĩrĩ twanaria ũguo haha. Ta rĩu ũngĩkora angĩkorwo kwanyu nĩ mũigaga irabu rĩ ciana ciaku nĩ ũgakora citikahĩtia raini ĩyo ya kũiga irabu. Angĩkorwo nĩ mwarithagia mbũri nĩ mwendagia mbũri ciana ciaku itigeka atĩa. Ũguo rĩu kĩu nĩ kĩgongona kĩhandagwo. Na kĩgongona kĩu tondũ nĩ kĩragwĩta rĩ rĩu kĩgongona kĩa njohi nĩ kĩragwĩta, kĩgongona gĩa kwendia irabu nĩ kĩragwĩta, na nĩ ũkoraga atĩ mũndũ ũcio nginya angĩona mbeca ta rĩu we hihi ũngĩona mbeca ũngĩũrio wĩra ũrĩa ũkwenda kũruta uga no wa kũiga kĩrabu. Tondũ hena kĩgongona kĩrakũgucia. Na rĩu kĩgongona kĩu rĩ nĩ kiunangagwo. Na kiunangagwo nĩ njugaga kweheria kĩgongona ta kĩu kĩambagĩrĩria nawe no guo ũrekire ndikaruta wĩra kĩrabu rĩngĩ ndikanyua njohi rĩngĩ. Nona no wambĩrĩria ũndũ ũcio no tue matua macio na ndue matua macio ũmatue na ma ndigeka ũguo rĩngĩ. Na kĩgongona kĩu menye nĩ kĩgiaga mũndũ gĩgatũma ũhare piũ na wage otherwise ona ugĩte ũguo ũgekora wĩra ũrĩa ũrona no wake. Rĩu nĩgetha ũhote gũkĩnina biũ nĩho rĩu deliverance yũkagĩra na mahoya. Nona na nĩkĩo ndakũnyĩkaga wĩ mũhonoku. Mahoya SYMO nĩ mandeithĩtie. Nĩhoete biũ.
ihote tono geji taujire ati uka ni ukoraga hiri kigo magokona mekaga atiriri no uge no watigondu tariu na no ukore hihi iritu aria mendagia ri ni kuri matekaga uguo ni kwenda no na ingi ona matikaga uguo ni kwenda matikaga ni kwenda mundu akauga ni ndatigana no ndu na ndige ko uguo ringi no mundu ucio athiageria gwetha wira ungi ukaga no kaga agakora no arahurirwo ni aru tondu kigokona kire ni kiramugucia nona yes when you tuire matua na riu nirio ikinya ria mbere na riu ninge SYMO ndira nginya ndeithi kana ni ngurarira mwaka mugima kana gwikatia kana gwikatia undu ucio ndikwenda niho ndakwira atiriri hau riho deliverance ukagira ukahoya muno we mwenyewe ukiyamurania na kigongona kiu na ugakiunanga na ugetha hihi ndungata ya Ngai igakuhoera igakunangira kigongona kiu such that riu we kigongona kiu gitigugwita ringi na tigitigugucia ringi riu we no uthii handu hangi no hingukirwo ni mirango no ndigure gwati SYMO una korono njohi no na njohi na SYMO ndi ningiraga ngeyuria ni akathate na hori no itwa ni kindu ya bata muno no menye ringi mundu ni taru ni rwathoma rugano rwa ciana cia Israeli hindi cia tuire weru-ini mathiururukaga rucio ni weru mundu akoragwo thiini wagu no riria wakurana na reke ngwire no uture uhinyagiririo ni roho fulani ona tutige kuga roho wa njohi roho wothe tuge ona wa thina nona ringi kana ringi roho wa tukuga roho waki maroho ni maingi mahinyagiriria roho ucio wa SYMO giko wa njohi na ni kuri mundu onaga no kawaida SYMO sa ndio mundu arona no kawaida ri nduru rahiguka maitho no hari ru karia raizi umenye atiriri undu uyu ti kawaida undu ucio SYMO ni uhimia kamingi na ningiragia kwigucia ngagiria kwigucia mangeragia kwigucia ona SYMO ukiri hingo ndathite kwa pastor ungi iguru ya njohi ndikwenda ndikamugweta ritwa ni gugire ndathite kwa pastor ungi ni undu wa njohi gikara pastor show gikara gwake mieri iri gwake mucii mucii ugika atia Ciro beici Ciro kundu gwitagwo Ciro muthuri ri reka kigwa pastor mieri iri kuhoya mwahoya tutigagikara ndienda kugweta niko nari nyumba atoraga andu aria maremereirwo ni manduta njohi ucio nari nyumba riu ni kuhoya mwahoya kana riu ni kuhoya twahoyaga tugithiaga na no guku Nairobi tugithia kanitha tugathikesha tugathiki ukona undu cio ni wakweherera ndeke ngwire SYMO ria ndacokire ningi riu pastor uyu nyambe njurie atiriri no riu ndigwagithukire nikio rakiona ngikinyira uguo no kuhoya mwahoyaga hatari undu nditwa kuhoyaga no ona we ndaraikara ku riu ni kuguthiaga atiriri ndaraikara ku no na kigongona ari ni arerere muthuri ucio ni aria no na thuri ya matari na atumia athuri ya kuru atumia ya kuru aria angi marorwo kanitha ni ahinyiririku na matina yako ni amoyaga akamaiga nyubege Karen mwena umwe na gwake riu no ku Karen na gukona ndokaga we okay na ni akuhoire na deliverance deliverance ndikukenda gukiuga okay ndikwenda kwaria muno kana hane ta ndirathukiria mundu ritwa no riri ona ugikago deliverance ni kuraringana atiriri mundu raweka deliverance authority ri nayo no anyita tondu ni kuri maroho makumagwo na magagukurira maitho matingithie nona tondu ni mundu uyu aratukumeta u nona gwitu matiga my brother munywa njohi Nake utire mundu ginywa njohi ni na my brother ucio thina ni kithiu no SYMO ni ngikite muno hinda iraya ngagieka ni ngie akikohe mutumio gikite ni njohi nini njohi maingiite SYMO ona gikauma oni gikauma gitari juke ku no njohi no ngoria mamujuragia Ngai no ngatiga njohi ino ni majuragia Ngai kana no ngamitiga ugona kiha kingi muno ni hora kwira atiriri no gucokera ringi
gutiri undu wikikaga oro uguo gutiri undu wikikaga kana undu gukana ke akiri muminyu ni arukaga ndia korire gukaki ni undu uria wikaga ri undu to cio ri nikio mundu ahonokaga nayo thakame ya Jesu igakwamurira na maundu ta macio ma tene na angikorwo ni maundu riu we nawe wegiririre tondu ndikuri maundu mundu akigiragira tikuga ati mothe mumite na kuria thutha ndakwira ni ho deliverance yukagira na tondu no anjira ni uthikagirira pastor Sam guko muno ndimuthikiri ni aroka niwe oraingira tha ici wauma ngwenda mucemanie nake umuthi na angikorwo Thursday no woneke ni Thursday rucio ugathie kanitha-ini gwake mwambiririe thabari ya deliverance tuone atiriri kana ni gugucenjia na nini njui ni gugucenjia angikorwo ni uretikiririo undu ucio no uretikire ni watiga na ngoro yaku ni nakuo riu thina ungi ukoragwo wiriri ni witikirite no riu wishingo upande aca ndiri singo angikorwo ni witikirite 100% roho ucio ni ukutoria kigongona kiu ni ugitoria riu ni njitikirite riu tondu riri SYMO ndikoria kirafu miaka 30 kindu ndikoria kirafu miaka 30 kindu nyendie 30 31 32 33 34 igana 30 ndune yakinya mwisho iyo ni mikinyu mwisho na ndura mathikiriria wega uria ndirauga tiguo githe ndireugithia ni ndirauga njohi nĩ nyonetie thĩna mũingĩ mũno thĩna SYMO ni ungageria ona rĩmwe ndageragia kwĩũria atĩrĩrĩ kaĩ aya manyuaga na nĩ mekaga maũndũ mao kaĩ manyuaga atĩ nĩ itanyuaga ukaheruta mahĩtia maingĩ mũno ukeruta mahĩtia we rĩu rĩ ndakwira atiriri na ni gucokera ringi na ni ngwenda ona mwiroreri athikiririo uguo gutiri undu wikikaga oro uguo gutiri undu ati wikore we ni unyuaga njohi na munyue wikore ni ugucagia thigara wikore ri we wa arume we wa hiki ni thi nduonaga ona ni kuri arume makoraga na makomaga na arume ni kigongona na ni gikoragwo gi very kiria kihinya ni ukoraga ni kuri andu mekaga masturbation ti undu wa kawaida ni roho nona na roho cio wi hinya ukugucagia gutigana na roho cio no ni angiko hari ndu wahotire SYMO roho wa njohi ni ngwenda ugie atiriri kumania na thaa ici tiga gwitikira ati roho cio no wakuhotire riu itikira ni uhotete ni ndi uhotete na ni ngwenda riu wambiririe nginya go confess uguo na kanwa gaku roho uyu wa njohi riu ni ndi uhotete in Jesus name na ndigucoka kunywa njohi na ndikendia kirafu-ini ringi ndikehumba nguo ciakwa na mbeca cia kirafu wanyita na mirango iria riu we uhingurite wambiririe kumihinga we mwenyewe o through mahoya mirango iria yothe ndanahingura we ni wiui makiria maundu maria mothe wanekari ni uramamenya macio nimo mundu mboragira ngai wake ndanekora ndatunyanire ndaire uyo na kikana waire mbeca cia mundu nake akiuga nawe ni mbeca cia kwa waiya turonywa njohi titheru you see gutiri undu wikikaga oro uguo muturi he tondu riri SYMO athuri maheo pension golden ni moi wari munini hindi iyo athuri maheo golden mbeca cia athuri acio manena kuma 93 94 95 mbeca cia athuri acio ni twacia mwacia riu no akiona ni maundu maingi riu ri ndakwira gutiri undu ukaga oro uguo taru he tuciite ma he rugano ndiraheagwo atiriri ona ti rugano ni kuhunjia tohunjagia hana pastor Sam akinjira atiriri he muthuri wathire akigura ng'ombe agura ng'ombe ri agitigwo na thiri anga wa 7,000 ndarihire thiri ucio athi na ng'ombe gwake ri ihi ni apostle mano oraheaga rugano ru ati muthuri ucio kagira utuku na ni gwake uguthi kuiya kirimu kia iria kuiya kirimu araigua arenda kirimu na ni gwake ati atigaga mutumia agokira cemete niguo ni mbeca iria ekite atia uguo no ukore atiriri
no kondo weka mwakorofianire na mundu ku njohi-ini ringi ona hihi kuria wandikitwo ringi ukiya mbeca kana ukiya mundu e muriu kana ugika mundu kiundu unaga kuya mundu no kuria SYMO kuria tuanandi kuria ndanandikwo kwendia kirabu ndindagia mbia cia mundu riu niguo ndagire gukwira atiriri mundu ageragia kurora njira ciothe ni gacira kari gukahinguririe undu uyu ni gwitũ ni ndereheire maundu maya ni ndereheire niki ndambiriirie maundu maya ni ndereheire ndambiriirie ha uko turakite undu ucio wothe uturakina mahoya okorwo ni mehia thi ukiheragira Ngai waku thi ukimumburagira mehia maku okorwo ni mirango rona wahingurire thi ukimihingaga thi ukimihingaga nginya ugo wanahingura kirabu uguo ki thi ukihingaga mirango yothe na ndigwiciria atiri undu munene mbere-ini ya Ngai na gutiri undu Ngai atahotaga ndugita njuragia Ngai no njuragia Ngai SYMO ngamuria atiriri ni Ngai no ukandeithia ngoru nyuma handu kuhingura wira wakwa ndahingura wira utari wa ndahingura hwaino ndathi ndagura thukuma cia ciringi 20 itanagura na wira wa njohi Ngai ni aguguteithia na ni agukuririkana na ni njui tondu nwoka guku ri njugaga atiriri giki ni githima Ngai enjire na githima giki ri kirinyuagwo ni andu aingi ngoro cia ikanyotoka niguo we githima giki ni gigukunyotora na ni ukuhona riu kugerera eroreri aya aitu to ni njui kuri andu marakwirorera na ni marona kihonia kia mutumia ukihana mutumia uyu arabatara gwikona na nikio andu mokaga gukumaga ciangano cio na makaheana namba ciao ni ukuheana namba yaku ya thimu haha na nie ni go make sure ni muonana na Pastor Sam na ni twarie nayo na hihi twarikia shwino na ni njui ni tukuona kihonia na tutanarikia to ni kurikia turarikia no nyende waririe mwiritu wi haria we ni urona maisha maria wagereire niguo na wajira we maisha maku nwa matiathire wega mwiritu wi haria hihi urambiriria maisha moremi togu wambiriria wajira ni kurema waremire kurema kwaga guthikiriria weru undu ona tariu ni SYMO tondu kunyona haha ni ungianjiririe horo wa njohi ndakuragia kambia nyua yaku kana cia kunyuaga kwe akunjie riu hindi no tarahutika ndingihutika hindi ngakuria nyua yaku ngakuria ka nyua yaku tari tindutigane na njohi ino ukari uria kwenda airi tungimera atia riu gaire tu aya anini no ndimere ona thici ni tabotiga SYMO njaririe anake angi hari anake eri amutumia murata wakwa anake cio manani anake anini tona tunini muno ona matiki manyuite njohi makanywa njohi na mwanake ciarari muthaka amari athaka thici manyuite njohi makanywa njohi na maririo ni manyina mao makauga magatigana one kwenda ti undu wao ndiramera ati ndirauga manyone na nyamu ici tondu ni maguciona ni makuona nyamu ino ndimere mandore matiga kuga uria mundu wothe nyuite njohi hau ukanyua gitiaga tondu thici SYMO ndihindira uranyua njohi unyua gitiaga ito ndiro tari undu wa bata muno reka niguo undore ugucoka ugathiururuka ugiuka gucaria gwa SYMO ugetha uteithio ugiuka kuga woyo rugano ugiuka kuga woyo rugano but tu nini na wayire tu ya nini matigane na njohi uko ni njohi ciri tiga njohi cio na gutiri kundu ito cito twarite riu ni njohi nyendetie miaka 30 ri injikite atia aire tu ya dorai mujire niki injikite tiga ukaha guthumbura SYMO tiga na ina njohi ino njohi ndiri na kiguni ratuguna inyonetie magambo ikanyonia magambo no wagurire broti thaici nduri ni watunyirwo niguo uti kinduri wikarite ugu wetereire kuhoya umena ndaginyara na ndwanyu ni kuhoya SYMO ubagita nduthina ukaga wambia kuga mundu wanyu ni muru to ni akuima ni uguo ukambia gutarate wamekeire gitugani madagikwirije mekire banga maundu maku ndugoke kurira haha SYMO niguo ukithinikaga uguo ndirathinika niguo nguria kiuria kingi nduria
no advice mwiri tugenda kahika ni ndingira mundu ndakahike tondu ni kuri ri turu me miaka inio ya 20 mimi siwezi olewa hika tondu kwagira tha ici wina miaka 20 ukinya 35 wakiria hau oi maundu maku ni mahitana ndukona mundu wa kuhurira gathimu ndungihurira thimu ndukahurira riu tha ici urahurira thimu 20 ukauga wina mibango 5 ukinya miaka 35 ti mundu akuhurira ona ge uhe uti mundu akuhurira thimu wako kiuru ne thuri ari ari akuru na utumira charity na he miaka bado wakinya mage nginya gutindu acio matigakwendaga riu na nima SYMO riu ndakwira thimu ira ikarite haria reke andu maigwe thimu ira ikarite haria wa for how long kumare njukire guku riu uramihura ithana kindu na tene wanjiraga yakanaga gwakana ugitwo ni uretwo thaicio na uti mundu ngigwita thaicio na uti mundu akugeithia SYMO hia uti mundu ngikugeithia ngigeithio oyo guthio uguo okahura gaku uti mundu ngikugeithia niguo we riu ri heana namba yaku ya thimu tondu uhoro ucio wa njohi waririria haha ri ni njui ona ni kuri andu ingi uthumburite haha na ni kuri andu hi wana thumbura na makahota kuma undu-ini ucio na ni kuri ahunjia na hoi matwirораgira makihoyaga Ngai na manaroho munginyitana nao haha na muhoe na undu ucio kweherere I'm telling you tondu ndanakorwo ndina andu maritohirwo ni maundu haha na makahoya haha na maundu macio magathira completely ni SYMO ngenda gucemania nawe ngwire riu na undu ucio ni ndikagona ngenda SYMO ngenda gucemania nawe ngwire ni riu ndikagona unadie uguo wina kaundu reka ni thafari twambiriria na witikie Ngai ni agwika witikio ni wa bata muno na wihinya muno witikio ungikera kirima kiguke wina witikio riu gwenda witikie ati roho ucio ni ukwehereire na njitikitie SYMO riu theci ni ndiretikia amen heana namba yaku ya thimu haha 0728 780 721 0728 721 na mundu ungikorwo wina kawira riu angigwite mundu ungikona wira mundu ajitire wira osiko SYMO na majitire ona wa mucii eni nginya wa mucii wa kuruta wira wa mucii eni gukiruta na we ndirona wina hinya ni ndina hinya na SYMO ndina hinya no mundu renda kuruta wira wa mucii mundu renda kuruta kwenda ndi wajitire ni wira wa kirafu ni ndakajitire ndukwenda wa kirafu wira wa kirafu aikorwo ukijire ndukwenda muthuri tondu ungienda kumuhurira nguuri wa mucii ni ukuhota kuruta ucio ni kando SYMO tondu uyu ni urakirihwo au ni kando wira kire utarenda ni kiria ni mundu uroka hane tara guikarira riu hau ndigwitikira SYMO ni mutumia mwega muno ona wanyona ika ni kuri andu rire njohi-ini ri ngoro ni mutumia mwega SYMO ni na ndi mutumia mwikeneri niguo ni uroneka ni maundu maingi ni mundu ungikorwo wi hau na akorwo ina wira hihi angikira mutumia uyu aikorwo ni gatuka gaku ina ko kana wira uria ungimwitira wira uria ungihota ajitire komo accommodate ri mwitire wira uyu ona umena ku kitari ona ndirenda kuri ona SYMO ni hindi waria ri hau ni wira kana ku ni kutu ndireka kundu raumire utuku kundu rahuthira tigiti anga wa 2000 nikirenda no kutire wina kirithi na thi ni thi na thi SYMO na riko ndirenda SYMO mundu ungikona wira wake ni ajitire wira wake thame na kuria no tu akirafu Ngai ni agwika uguo thame na kundu kuria gitari na niku ndenda guthama biu SYMO nguhirire SYMO gutire mundu witu korwo gitari ingegwa andu itu menyeri na Nairobi ino kuria maingegwa ndungiona mundu mujitiki Ngai ni agutema njira ni akuhingura njira na arokuohorithia kwi undu wothe ugikorwo kuohete kuu na through platform ino ya SYMO kana ino Ngai atuheire githima giki Ngai atwenjeire Ngai arogututhurira undu agukuhe guku Nairobi mutumia ni aheana namba yake ya thimu ungienda gu communicate nake muhurire thimu yake aheana wikorwo wina kawira ungimwitira well and good ugikorwo no wende muhoyanire na muhoe nake kana mwariririo horo ucio wa njohi ikorwo nirona kihonia just call her na feel free na Ngai wa muya murathime na mwike wega ni tumwendete muno njitagwo SYMO
na nyuma haha ngimwirehera rugano ruru na ngurugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited na ngoririkania ati kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ina buroti njega muno na ni kambuni ihokekete muno na uheani wa title. Kwina mugunda turakwendageria Matu Baraka Gardens Phase 3 na mugunda ucio ni uri ukomeire rami ni njikire show ku tugekira show nginya rami ni twina director kahura nigetha muone fiu mugunda uyu ukomeire rami na gukenari ni andu aria maraigithirie na mugunda ucio tonduma mutikerira tene na tene. Iyo ni dhahabu muregwatire dhahabu ni muigwa dhahabu angikorwo mani uragurire Baraka Garden Phase 3 uregwatire dhahabu na dhahabu iyo ri ni gatigarite kani tutigetie tufuroti tonini muno Baraka Garden Phase 3 tutigetie broti nini director ajire 95% ya mugunda ucio ni thuru tutigetie 90%. Ndigo kuhingiriria murata wakwa angikorwo wi hau na no wende kuigithia na kambuni ya Golden Dream kundu ukuona title yaku warikia kuriha broti yaku kundu tagatunywo mugunda ukomeire rami Matu Baraka Gardens Phase 3 twina broti nini tigarite. It is a gated community ni mugunda muirige na gate hindio ngitorari na show na Mr Fred Kahura director ni muronire gate ni njikire kundu ku director ajirie nginya ni aramwenjera borehole kundu ku ni kundu kwega ndakura hau handu hau tondu ni director ni aranjiraga akigura mugunda ucio kioneki kiria ari na kio hau uri andu magaka tumicii twega hau aya nao magura ramine make tukahau yani handu hega kaundu gaplanetwo wega muno ndina broti nyinyi citigarite hau na ni ciringi 399 cash na angikorwo nduri na mbeca icio cash ni uheagwo mweke wa kuriha na installment no urihe na mieri 3 na no urihe na mieri 6 na angikorwo we hau ni uraigwa ni ukuhota kuriha na mieri 6 kana mieri 3 hurira director ni heanaga namba ya director we mwenyewe. Namba ya director ni 0727004455 wari hana mieri 3 ukwenderio 450 wari hana mieri 6 wenderio 499. Ni turalaunchire Baraka Gardens Phase 4 Baraka Gardens Phase 4 no mita igana rimwe kuma ramini na cinyitanite na Baraka Gardens Phase 3. Eno turamela unchire ni undu wa andu aria matarahotaga gukinya 399 no mahote kugura na 350 na ndimwire undu umwe Phase 4 ina offer tondu Phase 4 yagirirwo ni kuma 370 no director aranjira atirire tondu project ino twaraunchira guku gwa SYMO ri andu yareke tumahe offer tumenderie 350 tumatinirie 20 Baraka Gardens Phase 4 available no na yehutĩtie farafara ino yehutĩtie farafara area farafara main it's a public road na ni farafara main aikorwo ni ukwenda guthara tufuroti twa mbere uguo hura namba ya director broti cici na title na Baraka Gardens Phase 4 ona yo ni wirigirwo wega ugathondekerwo wega ukenjerwo fara ku theinie ni handu hega ona ho ungigura na wake immediately no settle. Hura namba ya director 0727004455 0727004455 iyo ni namba ya director mwararirie nake nini njui ndukerira. Karibuni sana tunawapenda sana